Tugithii na mbere arutwo a thukuru cia secondary cia Koinokwo gicigo-ini kia Obunge gia Kiaru riu maririhaga ciringi 1,000 o tamu na nginya irio matirihagio. Mũmbunge wa Kĩraharo Ndĩndĩ Nyoro augĩte atĩ mũrigo wa bithi nĩ wake nĩguo kũgacĩrithia mathomo na gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ maingĩra secondary. Victor Kinuthia no horo makĩria. Cukuru-inĩ wa Ndĩ wa Mũgoiri nĩkuo mũbango ũyũ wa Kĩharũ masomo bora ũrugũrĩirio ũrĩa nĩ wa kũhũra njeki mathomo ma secondary ciothe cia Koinokwo. Mwaka ũyũ wa 2023 mũciari akũrĩha o tamu ciringi 1,000 tu. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ehereirie aciari mũrigo wa kũrĩha bithi na rĩu mũrutwo arĩrĩhagĩrwo ciringi 1,000 harĩ o tamu. Mũbango ũyũ ti wa feeding program, nĩ mũbango wa gĩthomo gĩothe. Ona irio iria arutwo marĩaga o mũthenya ciothe irĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Ndĩndĩ, akiuga no maigĩte keheri-inĩ milioni 60 cia gũthondeka cukuru ici iria nĩ 60. Ciana cia Kĩharũ cia Ndĩ irĩrĩaga mũcere wa mboco thikũ 3 na gĩtheri o thikũ 3. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga megũthiĩ na mbere gũtetera kĩgĩna kĩa NGCDF. Program ĩno ya succeed gũkũ Kĩharũ oma mũkũmĩigua ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya handũ ya rũma. What Ndĩndĩ is doing and supplementing the capitation that the national government through Ministry of Education has given is very important kwa wanafunzi wetu. Aciari nĩ makenete nĩ kwaurwo mũrigo ũyũ gũkũ Ndĩndĩ akiuga tabarĩra ĩno to ya ciana cia Kĩharũ tu ĩndĩ nĩ mwana ũngĩ wothe bata nĩ arehwo cukuru yothe ya Ndĩ. Gĩu nĩ gĩthomo gĩa tũhũ twaheo tondũ kũrĩha ciringi 1,000 ona natharĩ ndĩrĩhagwo ũguo. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia mathomo ma secondary cia Koinokwo gũkũ Kĩharũ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũrĩagaga gũthiĩ na mbere na mathomo make. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wega Victor Kinuthia. Akenya nĩ moritio kwĩrutĩra kũheana thakame kwa ũingĩ kuona nĩ kũrĩ na mũigana mũnene wa arwaru ũrabatara thakame. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte thakame ĩrĩa ĩrabatarania ndĩngĩigana na nĩguo ũnyihu ũcio ũkorwo ũgacũngĩrĩria ikuũ kũrĩ arwaru arĩa marĩ na ũbatari wa naihenya. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa thakame taũni-inĩ ya Nyahururu, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte thakame ĩrĩa ĩrabatarania ndĩiganaga na ũguo kũhinyĩrĩria Akenya kũhĩmbĩria ũheani wa thakame nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ. Tũgereria kũria andũ a Nyahururu metĩkĩre kũruta thakame tondũ thakame ndĩiganaga na tũgereria hingo ciothe gũkorwo tũkĩruta thakame kaingĩ nĩgetha tũgĩe na thakame ya kũigana. Matiakorwo na thĩna rĩrĩa maretha thakame tondũ thaa ici nĩcigũkorwo kwĩna thakame nginya mathibitarĩ-inĩ. Rĩrĩa ũraheana thakame ũrateithia mũndũ ũmũthĩ ĩndĩ nĩ ũrakoa maica. Maugĩte mũhĩnga mũnene umanaga na andũ aingĩ gwĩtigĩra kũheana thakame ona gũtuĩka kũringana na maabitha aya hamwe na andũ arĩa manahotha thakame yao gũtirĩ ũgwati mũndũ acemanagia naguo. Rĩrĩa mũndũ arathimĩtwo na gũkorwo ena ũgima wa mwĩrĩ na agakorwo ahetwo thakame ĩrĩa angĩhota gũteithania nayo nĩ wega gũteithia. Kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩyumĩrĩtie kũheana thakame, mũingĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega ĩrĩa ĩngĩmahotithia kuongerera mũigana wa thakame mĩĩrĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa Nigeria gũcaca rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 10. Top K Alliance Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na bũrũri wa Nigeria ũgeka gĩthurano kĩnene tariki 25 mweri ũyũ kũrĩa aikia a kura magakorwo magĩthura president, maseneta na abunge. Na kũringana na commission ya ithurano ya Nigeria, andũ milioni 93 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura na gĩturwa gĩa president gĩcũngĩrĩirie kana kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 18. Na torĩa Kate Muthoni aratarĩria president
wa kana Uhuru Kenyatta niwe wamuritwo gutongoria gikundi kia athurimi githurano kou na koretwo athuritwo ni ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika. Thikũ 10 mbere ya gũtabanio gwa gĩthurano kĩnene kĩa Nigeria, ateti na makĩria ahũranĩri 18 a gĩturwa kĩa ũpresident marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhungura matũra matiganĩte magĩtabania kambĩini cia kũmatha kura. Aikia a kura milioni 93 arĩa meyandĩkithĩtie magakorwo magĩthura president mwerũ, amũrĩa wĩikarĩire gĩturwa kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Muhammadu Buhari arorete kũrĩkia ikereka rĩake rĩa wathani kũringana na gatiba ya bũrũri ũcio, kũrĩa oho andũ magathura maseneta na ambunge, ĩndĩ gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana gĩgatabanio tarĩki 11 mweri wa gatatũ. Atongoria arĩa magathurwo magakorwo na gĩbarũa kĩnene amu matanyitwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũcio, kũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate mahinda kwa mahinda nĩ ekinaĩ, na oho matanyitwo gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa indo ũrĩa ũrerĩkana kuongerereka na maita merĩ ica-inĩ ikuhĩ. President wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta niwe wamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika gũtongoria gĩkundi kĩa athũrimi 9 a gĩthurano kĩu. Komishoni ya ithurano ya Nigeria itanyite gũkanarekereria maumĩrĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 thutha wa gĩthurano gũtabanio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gatho Shamanya Kate Muthoni ni riboti yo, na hau niho tugutirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi. Asante sana. Gatho nyingi muno ni gukorwo muikaranitie na ithuĩ hwaini wa umuthi, murarie thayo ucio rucini mugiokera guthie na mbere na mawira manyu. Ngai wa moyo aromwenda na mungero rima gukumia. Rucio tugakorwo na ndagĩtarĩ tukiarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra yake muri tugakorwo tukĩrora maũndũ matiganĩte, koguo nĩ tucemanie kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini thĩinĩ wa tabarĩra yake muri. Gatho Shamanya rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera ũtukũ mwega.